many constitutional commissions. There are those who think we should change the formula on sharing of revenue. There are those who think, and we should, all of us, as we celebrate this constitution, we must celebrate the good, reflect on what is deficient, and work together towards making our country better. Ucio ni President William Ruto marina mutongoria wa ODM Raila Odinga na hatakire undu tanganja kiuria kiria hihi kireyumiria ni kana hihi kioneki gia gatiba ya mwaka wa 2010 gia kinyanire. Woni waku no ututumire kuria Kameme TV Kenya ni tugukorwo tukiwamukira no niguo tuigue meciria matongoria ria tuli nao. Bwana Crispus reke twambiririe nawe na ni wathikiriria miario yona hihi ni uragiri na mweke wa kwirorera igongona riu uria riratwarithirio honge citiganite ni cirakire ku atongoria honge citiganite. Ni urona tare mood ya kindu gitagwo gucenjia gatiba irathondeka guthini wa igongona riu? Well, kuringana na andu aria mararagia hau ri hena mundu gwitwo Raila na miaka ta 5 ithirite ri ari thini wa thirikari ya Uhuru through kindu gitagwo handshake na ni rarikana kahinda kau ni mageririe gukorwo na kindu gitagwo BBI na BBI yageragio gucenjia katiba ni kuonania bado mwelekeo ucio wake wa kwenda gucenjia katiba uri oho na tondu riu thirikani wa thirikari ya broad base ni arageria gukiria miario ya gucenjia katiba tondu hena ringi maundu arona matigirire wega thini wa katiba ya 2010 kana mahinda ni macenjetie na ni fata kamwira eherete stage ni ya siasa akorwo ni akinyarie merekeo make ma gucenjia katiba. Kindu ndrona muno ni aragia horo wa devolution na ni aronekana akihurana muno no horo wa NGCDF na maundu maria mangi marageria tuma wira wa devolution ndugakinyanire. Kaingiri rona horo wa devolution ndurakinyanire wega tondu o mwaka magavana no kuhoya mahoyaga mbeca maturaga mahuranaga na thirikari nene mako makirira horo wa mathina maingi ni kuonania bado hena kaundu gatakinyanire thini wa gatiba na no nginya ringi turore tuone ni njira iriku tungihota gugathondeka. Number 2 ni kuona ciana iria turakorwo nacio tha ici generation ya future ona onera korwo na baishiri ina matarajio tofauti kugo ringi no nginya turore tuone atiriri maundu maria na kahidaga kugo tiuru kukona miario te ya gukorwo na ni ureciria atongoria ya makeria marauga tuingire thini wa mutaratara wa gwika referendum? Thank you Gujiri. Nitukiria geithie eroreri kibi tabarire no ya Kameme TV aria maratwirorera ng'enda-ini cia bururi ona aria hi makiroragera social media aikorwo ni gakinyaga diaspora aria maragituthikiriria na nigora kugeithia andu akwa a Embakasi North na ndikimoire guoko rucini ndimere ndamendithiria muthenya mwega makiumire macwacwe twarikia kibindi magarai ndimwera gitanda giticiaraga kindu na tikai gwikikagira gutinda nyumba ona atumia Nairobi tikai gutinda nyumba ndiri kindu iciaraga umagarai na ndimwera mutige gukorwo muri andu akuira nguraro wina magana meri kana matano no inukie mbeca. Yes, na ndurabatara maundu maingi urabatara ukorwa hari uri o hau uri surrounding yaku niki ungika ukorwo githondeka ciringi ya kando na yo ndimwera tondu turi ya muhuko kuri ugwati munene wi nyumba tondu wetereire uri akihwaini wi nyumba thini. Otherwise ni ngwenda kuera guoko na county ngima ya Nairobi ndikimere ona ndamendithiria muthenya mwega na ndikimere no turi atithio kahora ngiuka hari debate ino ya miaka 15 ya gatiba. Nuraga kumenya ati katiba riturire ya discussagwo na kwakorirwo kwina ngaheha nyingi muno na andu mena ngarari nyingi muno
na ũngĩririkana mũthuri wĩtagwo Raila Odinga ũmũthĩ ndona agarũrũkĩte agacenjia tondũ mahinda macio ahũrana gũkorwo kwĩna three tier endaga gũkorwo kwĩna thirikari ya ward, thirikari ya constituency, no gũkorwo kwĩna thirikari ward na gũkorwo gwĩ thirikari ya county na gũkorwo na thirikari nene. Koguo he was advocating three tier na nĩho hakinyire ihinda majority maikiguithanĩria two tier. No nĩ wega kũmenya atĩ thirikari ĩrĩa twohetũkirie ya county ndĩrĩ yakorwo thirikari nginyanĩru kinya ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ twarorire thirikari icio na tũgĩcigetũranga na kĩndũ gĩtagwo tarĩ mĩkoa na kũingĩ ikĩhana tarĩ gũkabira twamĩrehera. Ũmũthĩ ũngĩgeria gũcenjia rĩ ũkoragwo na kaboundary kanini ũguo kwarĩrĩria ũhoro wako karehaga mbara na andũ makahana ta matarĩ bũrũri ũmwe na nĩ ta kamũhaka kau kanini ũguo tarĩ kĩndũ kĩnene andũ magĩkorwo atĩ ona no moyanĩre hiũ. Nĩ tũrakuona kũrĩa Nandi County makĩrũa na andũ a Gĩthumo hau boundary-inĩ makorania kĩndũ gĩtarĩ bata. Ũngĩenda kuga nĩ atĩ it's a very costly system ĩyo twa-adoptire tondũ twarehire 47 government tũkĩongerera thirikari ĩrĩa nene iguga 48 na nicio nĩ thirikari very costly. Ũngĩrora Kibaki athĩte bũrũri ũyũ tamu ciake igĩrĩ ahotire gwĩka maũndũ manene na ndahotire gũkorwo ena mathirĩ manene. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ nĩ ahotaga gũkorwo na one center ya gũcokereria indo ciake agacoka agaciga ya square igathiĩ ikadistributwo citagũthiĩ ikĩhurunjũkaga. No rĩrĩa wagaya indo cia bũrũri wacitinangia 247 government na ũrĩa tuonaga ũmũthĩ twa-devolvire corruption. Koguo corruption ĩyo under 47 counties nĩ hathara nene mũno tondũ counties 47 itihotaga gũtwarana hamwe atĩ no ciguithanagĩria atĩ akorwo nĩ barabara ĩno ĩhutĩtie county ĩno na ĩkahutia county ĩno no manyitanĩre mekĩre budget barabara ĩno nĩgetha ũthondekwo ĩthiĩte o mũndũ etharaga na hake ũrĩa ũngĩ etharaga na hake. Bũrũri wa Kenya ũkĩhana tarĩ bũrũri watinagio tũcunjĩ na tũcunjĩ tũu ta twagĩo twĩna independence tarĩ thirikari twathondekire Republic 47. Urauga ũrendekithia devolution ĩninwo like counties icinino? Asha, I am not advocating that. Ndĩra advocate atĩ twagĩrĩire kũrora kũrirũkwo the counties ciagĩrĩire gũkorwo ci regionalized. Koguo twagĩrĩire gũcokia only region ciarĩ inyanya na if possible no tũgĩkwo ikũrũke hau kĩanda tuge tũtigũgĩthiĩ 18 tũcihũre times 2 tũthondeke akorwo nĩ kĩndũ at least county ta 30 manageable. Tondũ ndĩreciria ũngĩkorwo ũcũthĩrĩrie ũrore kũndũ ta uge Kakamega twĩna Bungoma twĩna Trans Nzoia twĩna nyamũ ĩretwo Vihiga wĩna Vihiga wĩna nyamũ ĩtagwo Busia. We are like five number. Korwo nyamũ icio ciothe no nyitithanio korwo ĩ one county gũkorwo na one governor ici ingĩ ciothe rĩ tũcitue barrels. Koguo governor ũcio akorwo no wĩna ũhoti barrels ciothe ikorwo ona cio gwĩkwo designation akorwo nĩ mũndũ nĩ andũ akwa appointwo nĩ governor arĩa marĩ manager barrels icio nĩgetha resources itige kũhurunjũka na cioke igakorwo ci well center na well distributable. Nĩgetha wakorwo ũkĩũria ũroria mũndũ ũmwe ndoria andũ magavana matano in terms of accountants. Na gwĩciria tũngĩthiĩ gacĩra kau rĩ no tũnyihagie wastage ya resources na wĩra no ũrutĩke. Alright. Reke njoke kũrĩ we Bwana Crispus na mheshimiwa nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ rĩendekithia rĩu rĩa gũkorwo na taya ithatũ cia thirikari. Ndiũĩ kuma harĩa ũikarĩte nĩguo tũikare oro hau ũguo hegemainie na devolution kana no nyite mbaru ũndũ ta ũcio ũguo gũkorwo ũkĩhanĩka rĩngĩ gũcenjia nĩ rĩciria ta rĩu rĩa kũnyihia kaunti rĩrĩa Raila Odinga arauga ndangĩenda kana nĩ rĩciria ta rĩu rĩa Raila Odinga rĩa kuga gũkorwo na taya ithatũ no kaunti citikanyihio? Kĩndũ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩ kĩndũ tũrageria ku avoid na ndĩrenda kũnyita mũkono mheshimiwa ũrĩa uga atĩrĩrĩ kugania thirikari ĩno into tũcunjĩ tũnini rĩ nĩguo tũrathũkia resources citũ. Kwa ona tũngĩthiĩ tier ya gatatũ nĩ kũmaanisha ona thĩinĩ wa thirikari-inĩ cia county for example kũrĩa Naikuru rĩ kwĩna ward 30 kwĩna ward 55
urauga atiri uko budget ya thirikari ya county umiganie maita 55 ukorwo na atongoria 55 na department 55 iria cirarugamira resources. Uguo ni kuona ndio uko twina hathara muno kana thogora munene wa gutongoria thirikari ati ona mwananchi wa kawaida ndeguteithika. Thaa ici urakora hari ciringi 100 rimwe ile turarogota hakuhi ciringi 70 cirathi kuriha mishara ya thirikari na bado service ile mwananchi arakinyirwo ri citiraigana. Ugakora mbeca ile turarogota ta bururi tutingihota kuigana ona twakomba tutirahota gukinyaniria maundu ma maendeleo. Kuguo turakomba kuriha mishara maendeleo matirathi na mbere na bururi ndurakurwo na hanini. Yes, tuna economy nene, twina foundation yathondekirwo njega kuma 1963 ona hindi ya Kibaki na uhoro wa hindi wa Uhuru. No thaa ici turaruta wira wa kuriha mathiri na kuriha mishara no gutiri bururi turakuria. In the next 50 years tugithi na njira ino gutiri handu tugithi na mbere. Ko ni ndingi advocate uhoro wa tia ya gatatu ni inginyitana na uhoria mweshimwe ugatiri reke tu reduce thirikari ici. Hena county ici nini muno ona rina value. For example ukithie kundu gwitagwo Vihiga, iyo ndegu ni ko county ya ukorwo part of a county tondu ni kanyamu kanini gatari na kiria kenako. Tukwenda turore resources haria resources cia mweri. For example Nairobi na Kiambu na part of Kajiado tungicinyitania ta cituke one region. Tondu Nairobi for example ni rakura muno igathi na mbere gukura in terms of Machakos na Kiambu na Ngong. How can tugirehe iri yothe niguo Nairobi yete gukura tuke a regional block. Economy to ya Kenya for example 60% thiini wa Nairobi. Ici county nini ri citirahota gukura na speed ire yagirire niguo cihote contribute for ni witu. Yes. But at the same time tuli hau go bwana Crispus ne taru ni turaiguire miario iraragio ni atongoria kuma Kiambu na ona ira miario ni racokeirwo kule State House ya kugate hi Kiambu ne handu habati gukorwo he region yaho he hoika undu tocio hihi no witikanirie naguo region igituika wika ri no nginya rorwo ni ina DNA hana atia. For example DNA ya Kiambu thaa ici ni racenjia. Kiambu for a long time yari region ya irio, but thaa ici ni tuikite region ya irio, industry na real estate. Nwanyita no ndingikura wiki irakurio ni undu rateithika ni undu wa Nairobi. Koguo ri region ya Kiambu na Nairobi hena relationship inacio ci hamwe. Ko mutongoria uria we Nairobi ri no uria we Kiambu ri no nginya magoro magecirie na njira imwe ati maundu maria urabangira Nairobi no mumara urabangira Kiambu tondu andu ingi mararuta wira Nairobi magathi gukoma Kiambu. Ko mutongoria uria we hau agro umwe ri maendeleo maria marabangirwo region ici ciere ciukorwo we mesawa. Ugethi horo wa part of Kajiado the same thing. Mundu urauta wira Nairobi na arakoma Kitengela ri no nginya wicirie horo wake wita mutongoria uria wi thiini wa regional block. Ko no nginya turore DNA ya region ino ihana atia hindu kiramarehe hamwe ri nigo guteithia guthondeka ku form region icio. All right. Yes. Ni ngatho muno ni tugukorwo tukirora mendekithie mangi maria marakorirwo makigwetwo ni atongoria icio. Mbere ndaya njetikiria nyambe nguririkanie mwiroreri wa Kameme TV ati riu uri na mweke wa gukorwo ukigwatira iheo na data na ona kindu gitagwo cashback na ni kugerera njira ya gukorwo ati no download kindu gitagwo Stahili app thiini wa thimu yaku na wona wa download igagikorwo ati ni rakuhe kanya ga gukorwo ukiheo iheo icio. Urabatara gukorwo ati ni ugucokia ciuria iria ukurio hau thiini wa app iyo na ni ciuria citakiri ndito ni ciuria ciina anja cio ungihota gugikorwo ati ni ugugiciona na ugakineo ugakiheo internet na hatiri horo wa gutinda ati ugietera ati anga internet ya anga data ugatumirwo ari angari ni hau cigakorwo ni ciragukinyanira na undu ucio ukinyanire tondu kwina unyitaniri gatagati ka endia indo mwanya matukata ma supermarket athondeki indo ngurani aria riu wagura kindu thiini wa imwe ya matuka macio kana indo icio cigithondeketwo ugakorwo ni uraheo reward. Kiria uragibatara gwika ni wikira special code wona wa download Stahili app ugekira special code ya Kameme TV
na ukakiambĩrĩria gũgĩtugwo na njĩra ya kũheo data bundles, na ningĩ weka shopping thĩinĩ wa ĩmwe ya matuka macio marĩa ũgũkorwo list yao ĩkĩrĩ harĩa thĩinĩ wa duka icio, thĩinĩ wa app, nĩ gũkorwo ũkĩheo kĩndũ gĩtagwo cashback, na ndigũgĩciria gũkĩrĩ mũndũ ũtangĩkĩenda gũkĩheo kĩndũ gĩtagwo cashback. Reke tũcokererie gũkũ thĩinĩ wa studio, no tũrathiĩ na mbere na kũrania kana hihi gatiba ya mwaka wa 2010 nĩ kinyanĩirie kĩoneki kĩrĩa yarĩ nakĩo kana kĩrĩa kĩarĩ ho, na mĩario ĩrĩa ĩrakĩaririo nĩ atongoria nĩyo tũrageria kũigĩrĩra kabiro-inĩ. Mheshimiwa, kaũndũ kangĩ karĩa kareyumĩririe nĩ kĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, na Mheshimiwa Raila Odinga nĩ aragĩkorirwo akiuga atĩ nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa kũrora mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ rũhonge rwa borithi, na in fact arendekithia atĩ National Police Service ĩkorwo ĩkĩrorwo werũ. Gaka nĩ kaũndũ hihi ũngĩnyita mbaru? Mũtũ wa mbere reke tuge ta bũrũri rũhonge rwa borithi ke njuge kũruha independence nĩ wega, na njuge so far tuna progress to no ndĩronire thirikari yetĩkĩra kũremove na kũreka rũhonge rũkorwo ona resources ici ikimakinyĩra direct makĩbanga, tondũ na kũu mbere manakorwo nĩ andũ a gũtahĩrwo, no ũmũthĩ nĩo maremanĩnjĩra na mahe budget yao ĩthiaga direct. No njuge rũhonge rũu rũtirĩ rwagimara. Rũhonge rũu ũmũthĩ nĩ ũngĩnjũria twĩna mathĩna maingĩ mũno ta bũrũri, na rũhonge rũu rwa borithi nĩ rũkoretwo rũkĩmisuse mũno, na misuse ya rũhonge rũu rĩ, wa mbere ingiuga atĩa, ingiuga rũhonge rũu rĩ, ũngĩrora executive nĩ hũthagĩra rũhonge rwa borithi ũru, tondũ it is totally micromanaged. Atĩ borithi ũmũthĩ mũborithi ũthiĩte kĩganjo training ndarutaga wĩra na kĩrĩa trainĩtwo nakĩo, tondũ athikagĩrĩria orders iria aheagwo nĩ arĩa makoragwo magĩtongoria rũhonge rũu. Na ũgakora atĩ rũhonge rũu mũthigari ũngĩmwĩra shoot to kill na kũraga kũraga, ũngĩmwĩra tumia tear gas egũtũmĩra tear gas, ũngĩmwĩra tumia what we call rubber egũtũmĩra rubber. No rũhonge rũu rũtirĩ rwakorwo atĩ nĩ rũhonge ũngiuga atĩ nĩ rũreatha na atĩ angorwo nĩ IG ũrĩa wĩkuo na kĩhoto gĩa kuga nĩ wakwĩrwo, tondũ ũngĩkorwo ũmũthĩ akorwo nĩ executive ũmũthĩ akorwo nĩ kwenda gwĩka maũndũ ma kũmicromanage rũhonge ta rũu, ekĩraga gĩthuguu harĩa igũrũ magekĩra IG, mũkona kĩbica kĩa IG, no tiwe hũthagĩrwo, mahũthagĩra ũcio hau kĩanda ũtagwo deputy, maũndũ magekĩkaga kinyo atekũmenya, ogo aranda mainwo aikarĩtwo hau tondũ gĩtwo ta stooge, na ũgakora kĩrĩa ũra expect kĩrutwo ona IG mwenyewe ũngĩmũria gĩkĩ kĩrĩa atĩa. Rĩu mũndũ twĩna thĩna mũno na deputy IG na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, no ũgakora na rũhonge rũmũgitĩrĩte nĩ untouchable, ndangĩhutĩka. Koguo tũkoiga atĩrĩ korwo no gũkinye mahinda atĩ executive ndĩngĩhota gũkorwo atĩ nĩyo ĩna kĩboko gĩa gũcontrol rũhonge rwa borithi. Borithi nĩ hote gwĩkaga kũringana na ũrĩa watho metĩkĩrĩtie, no ti kũringana na ũrĩa thamaki marenda, no ũkorwo rũhonge rũu rũkĩruta wĩra na nĩgetha rũteithie mũingĩ. Ũmũthĩ ũngĩrora maũndũ marĩa mekĩka na ũngĩrora goons tũracionire gũkũ Nairobi, icu irakorwo magari kĩescotwo nĩ borithi na ngari cia borithi, no borithi nĩ maramenya wĩra ũrĩa mararutithio nĩ wĩra wa ndoro, no matirĩ na choice, no mũhaka matĩe order. Ũguo nguga nĩ rũhonge rwagĩrĩire gũthambio rũthere na nĩgetha rute wĩra wa gũteithia mũingĩ tũrĩa rwagĩrĩire. Alright. Bwana Crispus angĩkorwo hihi nĩ tũgũgĩbatara gũkinya harĩa, wa mbere Mheshimiwa nĩ egweta ũhoro wĩgiĩ rũhonge rũrũ nĩ rwaheirwo nginya kĩgĩna atĩ rũtikoragwo rũgĩeterera budget kuma haha na harĩa, na angĩkorwo nĩ twakinyire hau mĩaka 15 ya gũkorwo twĩna rũhonge rwa borithi rungu rwa NPS, na maũndũ no maragĩkĩka toguo Mheshimiwa aratarĩria, nĩkĩ kĩrabatara gwĩkwo angĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩbatara gũcenjio? Ningĩenda kũrehe Kenyans kaũndũ karahanĩkire kũrĩa South Africa, kũrĩa minister wa police arerirwo nĩ mũnene wa thigari mwena wa KwaZulu Natal atĩ we hamwe araruta wĩra na criminal gangs, atĩ ota borithi nĩ mararemwo kũruta wĩra wao wa kũhũrana na crime tondũ executive minister wa police
hamwe na criminals. I think hau niho turenda Kenya ikinye haria munene wa thigari no hote kurugama mbere ya television ere bururi ati mundu uretwo ministry ni araingirira wira wakwa. No turakinya hau independence yo ni raga tutigwo twina kindu gwitwo a free and independent police force. Atiria nie ta mwananchi wa Kenya no thi ha Central Police ngimenyaga ati mathina maria ndina modama twale hari police station ni mekuhota kurora na njira ati ndi mu Kenya ndina rights yakwa na ndina entitlement ya guteithio na njira ire yagirire. Koguo ni tukwendo tuthi na mbere kuhimiza horo wa reforms ya Kenya Police tondu niki wango kia fata muno hari bururi tondu kindu gitagwo law and order tungiaga kuona law and order ni tuko twina thina munene muno. America tha iciri law and order thiete igathie the muno ati ni mararehe jeshi. Koguo ona tukiheaga police independence no nginya tuko very careful ati no tukorwo twina too much freedom hari Kenya Police ati no maremwo kuruta wira ko ni tukwendo to strike a balance ati law and order ndigutuika compromised but executive ndigutumika ku frustrate horo wa law and order. Number 2 ni turona horo andu methini wa thirikari no ni tumoi na njira ya ati ni makoretwo na horo wa ungumania no tondu riu me thirikari borithi ni uratumika kuma rangira hau ni kaundu tukwendo turore na ni tukwendo tumenye atiri chapter 6 ya constitution ni atuthukirio muno ati muthigari ri kana ihonge cia thirikari citingihota gutumira chapter 6 ku prevent andu aria maratumira thirikari uru kuingira giti gia utongoria. Maundu mau no nginya tuthi na mbere tukimaroraga niguo tukinya handu ati twina a balance ya law and order ya independence ya police na executive kuhota kuruta wira wao. Macio ni marabatara hihi gatiba gucenjio mau marenda policy na leadership tondu structure ya katiba uracenjia ni maundu me katiba-ini katiba implement ne njira yagirire ni mohoro wa policy na leadership iyo ni kindu kiukiraga. Yes. Alright, kaundu kangi karia karakiyumiririe oro miario-ini ya atongoria acio ni uhoro wigimainie na kamiti ya ithurano na mihaka IBC na president ni ali uhoro wigimainie na agency cia iria cithondeketwo ni gatiba kana honge iria cithondeketwo mweshimiwa gukorwo cie nyingi. Wa mbere no ni uretekanire na president ate honge icio ringi ni nyingi muno kuringana na uria arakiuga. Independence commissions ciikwo and there are number of na kiria gikaga ni ati ciakarurwo ciikiritwo tondu cia proposalwo na nikio katiba heagwo time nigetha andu marore kiratu haria kira mahinya. Koguo so far andu ni moi commission ici ri ni ciagirire ciothe oguo cikare ikiria resources cia mwiki tondu ituragio hau ni taxpayers money kana ni kuri imwe ciagire kumanjwo kana ni kuri imwe ciagire gukorwo itari full time cicuthirerio irorwo ati tondu itiri na wira wa full time ni irikiria bia cia full time atia na wira wao ringi maurutaga quarterly ni ta iriko cibatie kumanjwo na ni ta iriko renge citabatie gukorwo cie full time. Taru ngicuthireria ri keduge like ya psych one commission you get a when IBC commission ni alright no ikorwo ko full time no wa mbere mahinda maria uramefatara mahinda maria ura prepare ithurano na gwikagwa ithurano na ithurano ciarikia guthira ri hihi matira wira mao ni mathira mao korwo me full time. Koguo mahinda maria matari githurano-ini matikubutwo mekubutwo ate meherio commission no mahinda macio matari wira mareka ethorwo commission ati tiga korwo na by election ndina wira ngireka magakoragwo magicoka wira ni riria kuoneka wira wa kuruta no maugaga ati githurano kiarika mambagiriria mutaratara wa gubanga kiu kingi ona maikono mambiriria mutaratara wa kubanga kiu kingi githurano gioka wira uria munene tio marutaga urutagwo ni technical team. Koguo wira ugatigirwo technical team ikaruta o magokaga mahinda quarterly
makarora maundu tondu wira ona kwa advice makarora mutaratara uri hana kana urathi wega akone urathi wega makaheana go ahead no tareke nguria hau muhecimu atu niguo hihi tuthie guo tutheretie tariu hindi no gutarari na IBC ma commissioner for 2 years kuma riria ari angi meherire bururi ni urari thina-ini muno gugatwika hihi bururi ni wikarite utari na njira iria yagiriire tondu gutina commission kiundu ta kiu nikio hihi urauga gukorwo kuhorerete oro uguo mbere ndio ndinauga makorwo batari wira ndio ma soiro me office right but they can be full time for the time when they have a busy program. When the busy program is over, ndio ke makaheagwo mishara yao kuringana na riria macamania riria kwena issues no magati gukorwo ti tha ciothe no mishara marakua na mario maikarite uguo na gutiri urarutwo. That's what I mean. Ati gutiri hindi kungigia na by election icererwo tondu makirikuo matirathi gucereririo no coordinate makabanga mawira macio no wero ria muingi tuo marutagwo ni technical people the technical team the technical team yakore ndire ya indo ina wira okore kiruta tondu tio makorwo metorani tio makorwo wira mara maingi marutagwo ni those technical team ni agiro ko 24 throughout. All right. No commissioners sometimes when there is no that busy program magakrea mishara ya kuringana na mahinda maria maraikara cikaro cia guikara thi no mati gukorwo ati marainokia mishara tha ciothe ona riria mewira na riria matari. Alright. Bona Crispus tulero hau uguo he mĩario ya president ni otekaniria ati kwina honge nyingi hihi imwe ni cirabatara kuninwo hihi imwe ni cirabatara kunyitithanio to uguo mwecimu arauga na ringi ingi ni ciragibatara andu makorwo ringi matirakiruta wira mahinda mothe. Kindu twaririe tugire ri thirikari ino ya katiba 2010 ni ya goro muno na ni turetikania atiriri ku govern bururi witu through katiba ino ri including ihonge icio cia thondekirwo cia independent commission ri ciratuma thogora wa kuran thirikari ukorwo very high na no wega twitikire atiriri kabururi ka andu milioni 55 within square meter iria twina cio ri ugicompare na bururi ta India na America ri na Russia ri mabũrũri maria memane na mena population ri matirahitaji in America. Yes. Twina 56 states. Yes. Whole America. Wesi gugu Kenya igana ina state kamwe. Ye ni state kamwe. Na ina 47 counties. Yes. No wesi ria. Gugu ugicompare mabũrũri mau mothe ri na progress ithondekete economically na politically ri na ithu haria turi miaka 15 ri ithu ni gucoka turacoka na thutha tutirathi na mbere na tutingikinyira America tungithi na njirire twina uthaici koguo no nginya twicirie atiri ni atia tungi reduce thogora wa gurani bururi witu kana mitaratara turatumira niguo tuhate gukinyira na America haria iri kana India kana Russia kana mabũrũri maria magi ona China yenyewe ira ina population ya 1.5 billion kiama kimwe na ni mahota ku lift andu economically andu milioni 600 within 25 years ku maundu mau no nginya twitikire atiriri haria turi tha ici ni haritu ona Gibaki wira uria hutire kuruta ri na uria Uhuru na Ruto mararuta ri ni wira tofauti andu amena mirigo minene muno ya economy kuringana na uria Kibaki ari nao na tungihota ku reduce murigo ucio hari ori ringi ona uria ukutwika president 2027 ni wira wake ni ukunyiha na uhote guteithika 15 years. That's the one that all right. Na matter very simple ogiuria Kibaki ahotire gwaka hayo atia ahotire gweka nyamu cietagwo bypass atia aciakire tondu resources itiatinangagio tucunje ciari kindu block na umuthi ungirora Uhuru arathire to tune of 9 trillion tondu bururi warogota mbia nduri kindu urahonokia mbia turahurunja ma commission ini igathie county igathie kuria igathira na bururi uranda gugithina na mbere koguo no kombire nigetha bururi ukorwo wigate ukidevelop koguo ri no nginya andu meurie macoke haria magumani manjira megutura makombaga kinya ri tondu bururi ugitwika ati ugutura ngombo-ini na ni tiati ndorogotaga tondu bururi wa Kenya ni urahota kurogota makiria ma 3 trillion no itiratuigana mbeca iria nyingi turahonokia urakora ati out of 10 shillings ciringi 7 ti citu ni cia kuriha madiri. All right.
but at the same time bwana Crispus Njoki kuliwe agikorwo hihi tugeta for example President Moi wa Kibaki ahotire gukinyaniria maundu maria akinyanirie tondu gutiari kugaya mbeca kundu kuingi gwakorwo kwina complain ingi ate ihinda riu gutari na county ri na guo thiwa na mbere ringi ndwagikinyaga matura-ini kundu guothe ugathie kundu ta Turkana ndugukora ringi kwina uthiwa na mbere na maundu ta macio tutigukorwo tugicoka thutha thikiriria thina witu tha icio ri ti uhoro wa gukorwo na thirikari nyingi ni gwagiragia andu gukorwo ni marakinyirwo services ni atongoria aria maigitwo hau ri matiamenyaga atiriri waheo gitiri urarutira wira bururi mugima ko kindu twagwo ni gu focus muno ni atiri andu aria turaiga ite-ini ri ministers district commissioners ni andu maramenya ati ndaheo wira ku make sure maendeleo ni makinya bururi wothe. For example ni njikara county-ini ya Nakuru na tukoragwo board-ini ya kindu gitagwo Nakuru City. Local government ya Nakuru town hindi iyo ya Kibaki ni yarogotaga mbeca nyingi gukira iria thaa ici turarogota kuria Nakuru City. Niki tondu thaa icio atongoria aria mari hore ni mamenyaga ati ndaheo wira uyu wa kurutira andu a Nakuru town gukuria ichumi ya Nakuru town. Thaa ici andu marekirwo hau marekirwo ni andu tondu ni wekirwo gitu kia ni governor ni wekirwo gitu ni MCA ni wekirwo gitu ni MP urarora interest yaku cie nyini ndurarora horo wa unene wa bururi ro rugamiri ko ni tukwenda first of all to understand thina witu thaa icio ndwari horo wa governance wali horo wa leadership ria twari nayo the character ya leaders ria twari nayo meciragia mekorwo makirora thiini wao no ti horo wa gurora bururi mugima kana region iria uhetwo utongoria ko ni tukwenda turorie tuge atiriri yes regional governments kana county governments ni njega but what size is a reasonable government ni kiwango kiriku kiagi ni uko twinakio. For example Kiambu na Nairobi twina thina wa Kiambu road. For example Kiambu road ni irakorwo i constraint hari andu maronda kuruta wira Nairobi kana gucoka kuma Nairobi guthie wira gucoka Kiambu hwaini niki gukorwo ti barabara iyo ri ina challenge because governor wa Nairobi na governor wa Kiambu matiraria in the same language. National government nayo ndiraria in the same language na andu aya tuikorwo ati ino ya regional government imweri tuikorwo na njira raithi muno oria Thika road yakirwo ri niguo Kiambu ya ndu yagu ni wa kuhatari na thina. All right getekania na muthuria ukorwo no ucokie Nairobi umetue metropolitan right urehe Kiambu na Kajiado resources iria icie Kajiado na Nairobi na Kiambu cigiturerwo ha irikaga magegania mukaga gwitiki to ni ri hota kunyita barabara to ya Kiambu ika expand ona thirikari nene itari ho no uria resources yatinagio to cunje no guo mikora ya ingiha na no guo mbeca icio cirathi into waste koguo ni wega u consider taru ro kwire ona corona ukorona 18 counties only bururi ungi manage ka wega resources tondu governor ucio ri ni ekumenya all these other barrels ni ciakwa koguo mbeca cia kinya haro gota ciothe na ni mbeca nyingi atwa gucigaya ni iragaika no marima ni manyi hama waste Leke jika leo haliwe mheshimiwa na emo ya commission hiyo turali horo wa ni IEBC kuligana na Raila Odinga ndere yakinyaniria mugoroto ria meciria magatifa mali naguo tondu arauga ati maundu maria magiaga ithurano nginya mbere ya gatiba njeru guka kwa muhiano maundu megimainie na andu kwaga kwihokana na ningi githurano gukorwo ringi kina garama ya iguru matire mahota guthondekwo handu ta hu uguo habatine gwikwo atia ni gucenjia gatiba na yacenjio ri trust ikurehwo atia na garama igucokio atia nathi kunina haro ni very easy ni kweheria interest ici ikoragwo cia vendetta riria ura appoint commission hiyo ni agire ku appoint independently gutakucide gukirorwo ciama ici na ici utida ati no muhako arehe ngania igakorwo na independent commission tondu uria ire constitutagwo ni ndingiwa ni independent it is not no korwo nyamu no ikorwo ati ndire na vendetta koguo ya thurwo ni pano igakorwo ati ya shagura kindu itari na influence koguo tiri mundu uriga ati no twikirwo uyu ya andu acio maigirwo metha iguru taru ni ungihe wira the headmaster wa Thukana principal no we wanjigirira giti-ini uri horaga thimu ngakuigwa ngokira na iguru
no korwo no heo gite giki ni undu wa qualification ciakwa by merit ati ni ndathire interview without any outside influence wira ucio nguruta with freedom koguo ndiroiga no uria tume constitutaga with vendetta tondu interest yaku we kwa sababu gitini ni cio renda kurora koguo renda go control andu na remote tugitiga mitugo yo nyamu to independent as it entitled by the constitution kuruta wira mwa gwitikia no tondu gogikinya tha ingi gathimo na tutiko mo habi I am not going to give you the budget akoro mutigwe ko ndirauga koguo andu acio matwaragwo nari koguo ngoiga thirikari ena kihoto kinene muno gia gutuma wira wa nyamu ino irute wira igakorwo ndiramaima mbia mahinda maria marabatara mbeca uroraga ko ni thirikari ici akorwo ni mihariria ithurano macerithagiria ngamucego budget yao the last minute gugu no magakorwo maratengera mathaa ma mwisho kuhariria maundu magatengeraga maundu ona wakorwo matire na time ya civic education matire tondu mbeca mahirwo gugituka gugu na juke budgeting makaheo budget yao on good time nigetha na makaruta wira uria katiba irenda in good time. All right. Na rege maundu maya mothe maracoka kiuria-ini kiria kia bwana Crispus kurania angikorwo mathina macio mararirio ni ta macio mheshimiwa aragweta gatiba niyo ina kihonia gucenjia gatiba ndena problem the problem is the leadership. All right. Ne micromanagement ya executive acio niyo thina acio no maninite bunge niyo marada kunina magoti the executive is the main problem yagire gutigana oria mahinya mao mathuraizirwo ni gatiba metikire na matunyirwo mahinya mau na metikire kura thirikari independently as required by the constitution. Mheshimiwa na kindu tukwenda turore tukoretwo na thirikari ithano Kenyatta, Moi, Kibaki, Kenyatta na Ruto. Na Kibaki ri ari na katiba ya nguru but ari na the right character ya leadership na ni ahotire ku lift economy ya Kenya na poverty levels ya Kenya cigithie thi muno yet katiba yo yariria ya tene koguo atiri sometimes is not katiba the problem the leadership the individual tari tungiari na leader ta Kibaki na katiba ino ri kahinda gakari I'm very sure maundu mangire tofauti kari tungiri na characters ta Kibaki county ciothe 47 tungiri na different DNA ugithi for example governors iria tukoretwo in the last 13 years tukorwo na governors ithatu thirikari ithu cia county but ni ugukora every governor orokari hena kaundu tofauti ikumaanisha atiriri the problem ti sheria iria twinacio ni andu aria turaigira hau thi giti-ini kiu ko ni tukwenda turie Wanjiki atiriri mundu uyu caguraga ri ta leader waku ri ni umuraga first because the problem ti gatiba ni atongoria twara giti-ini kiu tungihota kurora andu acio na njira iria yagirire ri tugakorwo tuka make sure for example uria turairwo maundu mega marathi kuria Murang'a ri ati twina andu such characters aigi bururi-ini witu ri maundu maitu no mahote gukura na guthi na mbere uria kwagire ugikora ha Nairobi ri for example maundu maria turona ndagika ino Nairobi ndungi imagine ino niyo capital city ya East Africa ati no kuro goons maratumu hamwe na thigari kuteithia thirikari kuruta wira waku nina opposition maundu tuteteke no tungikona leader mwegari ni akuga ati nie ndi munene wa county maundu ma siasa ndikuingirira but the kind of character ya leader urekira au ni ramata muno it's not about the katiba. All right, to underline on that gote kigoke juge mathina maria muno tunete the new system net the devolution twaciragia ikurehe maundu makorwo magikika no roga ugakora ati implementation ya maundu thini wa counties ona atukire more worse than what was there before. Ukirora muthi county ta ya Nairobi ikioyo ni governor wetagwo Kidero wa mbere mbeca iria nacio cia mathire mandu pending bill share 10 billion umuthi handu ha county guka kunina mathire macio ma 10 billion umuthi ma multiplied by 10 to over 100 billion pending bills guku Nairobi Nairobi cionekaga atia nikigiragia waigirira invoice yaku haha igetwara thini wa system ugakora mbeca ciaku ci bengi no nginya utore haha thurare ithiraga njire ugitindikana payments yaku uguo kuona tuturaga we are now worse than where
Tanu ya koguo leadership nio ikoretwo ipua tondu management ya maundu maya ri kwi andu mangikarira itici maira mathie na mbere koguo character ya individual aria tohea mawira no ekubatara. Alright. Ha hena kigeri kingi hihi kiria yumiria na ni wega tondu mweshimwe ha ni mubunge na ngociria kioneki giake ni njuge tu na weakness nene muno na new system ati governor oka no nginya andike andu ake na urio ngioka no nginya ongerere ugakorwo ati twina bloated workforce. Number 2 project ugakorwo governor uma kuo egwaka kiharo gia stadium we woka gwa tutikio priority gigatigwo kimanuthu gigatura hau na ciari mbea cia mugi cia uthikite governor ucio arenda gwaka project njeru iri ikumuhe credit urimu ucio no nginya tunine wakora mubunge wa oka akorire CDF ni yakaga irathi akaona nde gutwara mbeca ciake hau arikie handu hakwamba kurikia kindu kiu kigie na value akambiria project njeru icio gatuka ghost ucio niguo thina umwe twinaguo na no nginya tweherio urimu ucio. Alright. Ha hena kigeri kingi tugubatara hihi guthima uria kihana na guthia kugweta ati ni wega twina mweshimwa hahe mubunge ni ahotete gukorwo akiruta wira na NGCDF na no wega ena kioneki gia gukorwo ari governor wa Nairobi. Ni wega bwana Crispus we haha tondu ni njona ayo kire na reciria kuria mwena wa Bahati. Uhoro wigie NGCDF mweshimwa Raila Odinga akoretwo akirwa naguo na akauga uyu ni undu ubatie ni kuninwo kuringana nawe undu ni ubatie kuninwo na utwarwo kwi governor toria arakiendekithia hihi ihinda-ini riri ria kwaria uhoro wigie gatiba. Kindu tugwero twiyuria atiriri responsibility iria tunengerete governors miaka 13 iria ikinyite kuma devolution ya njiri niki mekite nao. For example ugethi county-ini nyingiri mishara mingi irathi kwi healthcare na healthcare no irahuranwo na national government. Ugethie uhoro-ini wa farafara marahurana na uhoro wa fuel levy mareherwo niguo mahote guthondeka farafara. Ugithie uhoro wa sports matiratindanire no uhoro wa sports environment matiratindanire naguo uhoro wa mai matiriho mara focus na haria mangeheo besha meke projects oguo mweshimwa auga priority cia gwetia NGCDF kuma ringi for example MP cithie kwi governor is not about kuteithia services gukinya mwananchi wa kawaida mo ni gukorwo na resources ya kuigana niguo meke ma projects mareme kumatugiria na kumarehera popularity. No tuge atiriri NGCDF ni kindu kiega muno to hena maundu makinyanire mwananchi wa kawaida matagikinyanire if there was no NGCDF. The other thing tukore to appreciate atiriri hena maundu makinyanire mwananchi wa kawaida if kutiari na county ri ni matigi makinyanire ko hena positive hari maundu mau mothe but the problem twina otha iciri andu aria mara advocate for NGCDF kana mara advocate chiro ku county ni mara maundu in a very selfish way but NGCDF whether ku MP kana ku governor kindu gia fata muno the issue ri no urarugamira kindu kiu MP haria hetwo wira muthenya wa umuthi wira wake ni wa oversight representation na legislation wira wa ku manage beshari ti wira wake koguo ingiuga atiri progressively ni kafa wira wa NGCDF o remain kwi county government no ndugakorwo wi wa MP. Mweshimwa ni ugotekaniria noguo negora kuheana woni wakwa ndoi riu nie ni ngoretwo ndi in this cycle na ona gukorwo ndina kiundu kiga gutuika governor tikuga ati mbeca icio cingiuka kwa governor kwi mahitia no hari undu umwe ngwenda kwira Kenya ndimere undu umwe mbeca cia CDF itire handu hutanagia na governor tondu ni subsidy ya national government na mwera marutaga the national government ona ngethira bici tingikuruka no cokire kwi national government tondu maira marutaga ti maria me county government ni maria thirikari nene irutaga koguo ni mateithagia thirikari nene tondu rakinyaniria ni ati umwe yikaga CDF thirikari nene yaremetwo ni gwaka irathi na ni ciayo thini wa Ministry of Education yako ni kuheana mbia cira ikaheana gwaka irathi ikaheana skilled irathi irako thukuru ino kukunge gwakorwo development yo ndirakinyanira no mbeca cia CDF thini wa constitution level irathi ni ciakakaga tondu mbeca icio ni available no thirikari nene korwo ihote gustreamline maundu na services ideliverwo nduri na bata na mbia ici I can tell you for sure you don't require it. Thirikari nene yagire kudiclare githomo
akorwo nĩ gĩa secondary school gĩkĩrwo free nĩgetha tũtigana na bursary mbeca icio rĩu ithiĩ direct kũrĩ nyamũ ciĩtagwo ministry ya education ĩmanage gĩthomo gĩkĩa free ta ũrĩa gĩthomo gĩa primary gĩkĩa free na mbeca icio square ũngĩtĩkĩra kũrehe system ĩyo nidi na wĩra wa bata na mbeca cia bursary no ndũngĩnjĩra andũ ole mbeca ici governor na governor wĩra wake nĩ wa ICD koguo bursary kaheanwo no tokorwo nĩkĩo hihi kwĩna ũhoro ũcio wa gũgĩcenjia gatiba structure ũngĩkiuga governor nĩ wamũnengera kinya rũhonge rwa primary na secondary level basic education ona mũtũmĩre mbia icio nĩ njega no ũmũthĩ ũrora governor handũ harute mawĩra make aheanaga bursary ya secondary na cio ti wĩra wake ndararũmbũiya ICD no ena bata na kũheana bursary imũhe credit maũndũ macio ma ũgwĩciria atĩ kĩrĩa kĩra populism tũngĩmĩeheria tũrutĩre mũingĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa katiba ĩheanĩte wĩra no ũrutĩke na ndakwĩra ũngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ mbia cia CDF to mũhaka cikare na constitution ũmũthĩ ciĩragwo nĩ cia mũmbunge no tuo ciranaga is nowhere no kitĩyo ĩ hau nĩ ĩteithagia Wanjikũ mũno makĩria to tarĩu gwakorwo nĩ ũngĩeheria bursary ndiũ ciana igĩthoma atĩa to dependable na mbeca irĩkũ niĩ hũthagĩra makĩria ma million 60 every year na itimaiganaga to imaheaga one time no mheshimiwa akora gũtuĩkaga atĩ ambunge maregaga na ũhoro ũyũ wa NGCDF tondũ rĩngĩ no gacĩra marakĩhũthĩra gũthondeka influence kũrĩa matũra-inĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu kĩngĩ harĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ system yũkaga ĩka-adoptwo tũngĩiguithania services ciothe nĩ ikũrutĩka Wanjikũ nĩ amenya atĩ ndarĩ kĩndũ arĩgĩra kwa mũmbunge tondũ mũmbunge ndarĩ na kiti na ndegũcoka gũthumbũra mũmbunge akĩmwĩtie indo ici akĩmenya nĩ gwacenjia no ũmũthĩ rĩ no nginya karoka kwa mũmbunge tondũ nĩkuo bursary ciĩkaga cionekaga but in fact ũngĩthondeka nyamũ ciĩtagwo system we clear them gũtirĩ mũndũ ũrĩrũkagĩra mũmbunge gwake na ndũkaga gũthurwo tondũ no ũroka ndaroka kũheana barabara ũyũ ũngĩ ũrathiĩ ũroka kũheana ndaraca ũguo inyuothe mwĩ kĩrathi kĩmwe koguo katiba ĩtũige kĩrathi kĩmwe na twakinya hau wĩra nĩ ũkũrutĩka alright ningĩenda kuongerera ũkĩongagĩrĩra rĩ thirikari nene nayo nĩ ĩtige uzembe wa kũ-release programs na resources kũrĩ county mathoko nĩ marekererio county to nĩguo thirikari nĩguo katiba yugĩte nyamũ ciretwo housing mĩgũnda nĩ ya county rekereria mbeca gwĩ county ĩruta mawĩra macio wĩ thirikari nene koguo ndĩruga atĩrĩrĩ uzembe wa magavana nao tondũ resources ciathi kwao maũndũ matirekĩka madaibataga mbia magatwara kũngĩ o mangĩbanga maũndũ moke ũrĩa magĩrĩire matware mbango ũrĩa yagĩrĩire ngwĩciria mbeca indivũvwo na ikaruta wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria thank you mheshimiwa nĩ njũĩ he kaũndũ ũkwenda kuongerera no ũkĩongagĩrĩra rĩ he kaũndũ kagwetetwo nĩ Raila Odinga hĩndĩ ĩno ya devolution conference na akiuga atĩ ona gĩthomo rĩ gĩbatiĩ rĩu gũtwarwo kwĩ devolution kwĩ governor tondũ no kuhanĩrĩirie na andũ kĩrutwo kwĩ thirikari nene rĩngĩ no ũheane meciria macio na ndagĩka igĩrĩ ũguo tũcoke tũikĩrie niĩ ngũgũcokia harĩa tugire atĩrĩrĩ the problem nĩ character ya atongoria tũraigĩra hau matirĩ na woneki ũcio wa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ waheo wĩra for example wa kũrũgamĩrĩra basic education within your county nĩ maũndũ marĩa nĩ gwĩka nĩguo basic education ĩkore mwĩra waku twĩna challenge imwe atĩ andũ othe arĩa maracagũrwo mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ na mentality ya gũkorwo atĩrĩrĩ ndĩraingĩra hau na leadership gũ create an environment maũndũ mathi na mbere ndĩraingĩra hau ndĩna mentality ya gũtuĩka administrator wĩra wakwa nĩ wa kũmanage mbeca gũsaini maceki kũbanga nĩ ũrarĩhwo nĩ ũrekĩra biacara ĩrĩkũ nĩ ũreka maũndũ marĩa mahana ũũ no ti atĩ ndĩraikara hau tagĩtĩ nguga atĩrĩ ndĩrathondeka environment ya policies leadership environment ĩrĩa andũ maũndũ mekũhota maruta mawĩra mao ona ingĩnengerwo basic education for example as a county nĩ ndĩra manage wĩra wakwa nĩkĩ ũgũkora mũndũ arateng'era gwaka irathi harĩa aciarĩirwo andũ akuga atĩrĩ irathi ici nĩ cirakwo nĩ thirikari wĩra wakwa nĩ kũhakikisha ciana ciakinya cukuru arimũ nĩ marĩhwo maĩ nĩ meho cioro ciĩ wega maũndũ mau mothe marauga mega the problem twĩnayo thaa ici yes no twĩke maũndũ mau kũringana na ũrĩa tũra wish but the character of leadership twĩnayo ndĩngĩhota kũruta wĩra ũcio alright nĩ ngatho mũno Ndereti nĩ gĩmainie na meciria marĩa hihi maronekana kwambĩrĩria gũtindĩkwo makana no gũkorwo kwĩna mogarũrũku ma gĩgatiba marĩa maraumanire na mũthenya wa ira ũrarĩ wa Katiba Day na mĩario nĩ ĩrakĩaririo nĩ atongoria
nio turageria kuigirira kabiro-ini haha tukwamba guikiria ni tugucokereria ihinda ritari coho. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Stahili, app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. Woza moka laizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabu. Sawa kururumia. Nani wanti for Johnny aka the Lioness. Kumada keda shahwaine, kinya zai kumina mwa shahwaine. Reremboka o'clock. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwabererio Monday tugakurehere #Afro Monday edition Nawa wakere tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tugashoka makinya mere na thutha #TBT #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang Naguo wagatano toka malo. anguka nao tukainekea wiki in style veine wa Cocktail Friday. anguka nao we got the juice. twende down low now anguka nao twende down low now. Nĩ twacokereria gũkũ thĩinĩ wa studio na ndereti tũrathiĩ nayo na mbere ĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ muonere wa atongoria wa kana hihi gatiba nĩ ĩkinyanĩirie ihinda rĩa gũkorwo rĩngĩ ĩgĩcenjio gĩcunjĩ kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ na gũkĩrĩ na maoni matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũheanwo. Reke njokererie gũkũ na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao nĩguo tũgĩthikĩrĩrie hihi meciria namo mao makĩhana atĩa. Bwana Crispus, kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩyumĩrĩtie na hihi mũndũ no ende kwĩyũria maũndũ maya mothe marario tũngĩgakinya handũ ha gũtuĩka atĩ gatiba nĩ gũcenjio no akorwo nĩ ihinda o rĩothe rĩngĩ mbere ya 2027. I think niĩ harĩa ingĩũrio rĩ tũrageria kwaria ũhoro wa gatiba kũrĩra the real issues. The real issue thaa ici rĩ twĩna generation nene mũno ĩretwo Gen Z ĩrĩa ĩrenda gũ-contribute economically gũkũria bũrũri ũyũ witũ but matiraheo kamweke. Generation ĩrenda gũtuĩka taxpayer atĩ meragwo nao nĩ ma-contribute tondũ nĩ maheirwo gĩthomo gĩa bũrĩ nĩ Kĩbakĩ onao nĩ marenda gũkorwo na contribution yao gũthondeka bũrũri wao niguo na generation ĩrĩa ĩgũka thutha wao ĩgakorwo ĩgĩteithĩka. But kũdwell mũno na ũhoro wa gatiba tuka avoid the real issue ndiratũteithia. Tũrathiĩ gũcenjia gatiba mũthenya wa ũmũthĩ ũkũigua nĩ twathondeka budget ya hakuhĩ billion 42 ya referendum. But what can 42 billion do to the economy of the Gen Z? Ingĩkũria maũndũ maingĩ mũno. Twatũmĩra hakuhĩ billion ta 30 kana 40 na Hustler Fund na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata tuona ĩgĩteithia.
mundu gwitwo Gibaki thutha wa post election violence ri athondeki witagwo economic stimulus package ya bilioni 8 na ni ahotire gu stimulate economy ya Kenya guteithia andu aingi maki kuro very engaged na economy ya Kenya ikihiguka aki make sure maroni mafegi ni maraheana na njira ya raithi kindu turenda bururi witu tha ici ti horo wa gucenjia katiba as a priority ni tukwenda to reform the structure of the economy oria Ruto athia kuria akauga atiriri the economic structure ya kuheana maroni manaja ri ni njuru ndira favor mundu wa Africa ri ona ithwe guku Kenya ri the economic structure ya mundu wa kawaida ndira favor because politicians na ndora my privilege nio marateithika ati no mathie kuria thirikari-ini mwete ndanene maheo mbeca cia kuruta wira ucio na marihwo no nie mundu wa kawaida ndenda kuhura biashara ri ndingithi kwi bengi kuhoya mbeca to ciina goro muno na ndingiheo mbeca biashara kuria kwi county tondu ndinaheana kindu kinini the structure ya economy to ndirateithia aingi aitu ma contribute gukuria bururi witu problem is not the katiba the priority itu tha ici ni gu reform economy itu in a way that no ikure instead of contributing 3 trillion tukoro tura correct 6 trillion because haria turi tha ici we need to collect double ya kiria twinakio niguo tuhote kuriha mathire maitu turihe mishahara ira twinao na tuhote gu contribute gukuria bururi witu. All right, ndirathikagiriria miario ya uria wari muikariri gitu wa kamiti iria ya bire guthondekwo ya kurutithia wira gatiba Charles Nyachai akiaria uhoro wigi mainie na kana hihi ne tukinyanirie kana bururi ndukinyanirie uhoro wigi gatiba na kindu kimwe aragwetire ni ati spirit ya constitution ndire ya kinyanira mheshimiwa Gakuya spirit ya constitution ya ririku wabere reke njuge the constitutional spirit yari ya kuhuthia muturire wa Mukenya na muikarire wa Mukenya na gutuma Mukenya aheke gitio na direction ndio tuna thini wakati wa itu ni ukora twina fundamental rights ati we Mukenya ni urabatara gukorwo wina a proper environment ni urabatara gukorwo ati nduhingiririo gukorwo ati rera riria urahuthira titarera ria mundu uri ungi na angikorwo ni horo wigi ihoto cia mundu o mundu kihoto giake ni kiratona na kia mundu uri ungi koguo gutiri mundu wina kihoto makiria yo uri ungi. Number 2 ni yari kinyanirie uhoro wa gukorwo ati angikorwo ni Mukenya uria wi Mandera na Mukenya uria wi Nairobi na Mukenya uria wi Kwale kuria Mombasa andu acio ni marakuhaniriria koguo yari uhoro wa gukiria bururi wi hamwe wa batire na nikio yari that the essence iria yari ya kurehe county ici nigetha ihote kwambatiria matura maria mari thutha nigetha na momoke iguru tutwarane no na twina thina tondu nacio resources cia kinya kuu itithiaga kuria ciagire guthie nigetha ikurie matura cithia mihuko ya andu ukoraga andu agoro ni kurio ndikora kugwata maitwa makuo wikundu guteka ono muthu gutekagwo audit na most of those counties are northeastern tondu kugu athi we auditor mecike kana thukio na andu metagwo bandits riu kundu ngikinya utura auditaga maratathi no ndungi audit ground andu magatura mainukaga na mbia imehuko magatura mekaga maundu matura macibonaga koguo nguiga spirit ya constitution ndiri yakinyanira na uri ngiuga ni atiri thina ni katiba kana ni leadership thina ti constitution thina ni leadership tondu uri katiba eheanite na kaheana marungo when check and balances ukirwa muthi governor ni akompromisaga andu metagwo MCAs akamekera muhuko koguo na kwi maundu marekekaga counties na MC ndagiaria tondu aria ndaka project ndakamiona gwake koguo iundu tacio cia compromise igatuma spirit ya constitution ikaukinyanira ugakora ngoro ni senate na uri irageria gukorwo ikirora uiganania kumwega ikahoro gudiada igeka maundu maria matagire gwikika igathia against the constitution no spirit ya constitution yari ya maundu square makorwo makirorwo no makikinyanira na nigetha katiba andu othe metikire kume adopt umuthi andu matige kuhuthira katiba ta maratathi andu othe metikire ati katiba niwe iratutwara koguo twitikire kumitikira tondu twame magitio ona bururi twa magitio na tutikota kwa bururi gitio agoti kuhuthira watho. All right.
Mheshimiwa bwana Crispus, spirit ya constitution ni kinyanirio na ngurigithania na merio ria raririo ni president muthenya wa ira akiuga ati maundu maingi muno ni mekikite rungu rwa gatiba eno ringi wahota gutwira he mamwe makinyanirio ni ta mariko uguo spirit ikinyite haya constitution. First of all, kindu gitagwo devolution ni one of the spirit ya hetwo prominence ni undu wa kurehe services kwina mwananchi wa kawaida. Oguo twauga athiri kwina counties for example haria wonete kweli devolution ni rehete maundu matage kinyanire mundu wa kawaida if gutiari na devolution. But kwina areas where uhoro wa devolution itwike ni devolution of corruption, which is not the spirit of katiba. Kwina maundu mokanete na katiba matara align wega na spirit ya katiba yo. Number 2, thirikari ino ri na compare na thirikari iria ingiri in terms of suppress freedoms na rights ya mwananchi wa kawaida ni ironekana dira respect katiba haria hagirire. In terms of protesting, abdo picketing, demand rights cia mwananchi wa kawaida, respect sheria igoti-ini na kuria kungi, that spirit ndiri naho. The other challenge twina ri ni uhoro wa independence ya arms ya thirikari, parliament, judiciary na executive. Ni kuronekana there's a lot of interference hari arms cia thirikari ati ndungiuga he imwe free from the other, na ria tuika gutuika free imwe igatumira gibokira ina ke. For example, executive ndio heanaga mbeca, igakorwo judiciary yajia kwaria independently makaimwo mbeca, governor majia kwaria independently makaimwo mbeca. You understand? So hena challenge ya kuga atiri the independence ira yethagwo thini wa the spirit of the constitution ndiriho. Kwa hena some wins na hena some losses. Kwa we still have a lot of work ya ku enforce, but the main thing tukwedo turore mundu atwekira hare iguru ri ni aramata muno kwa kishuati the spirit of the constitution is realized. Kif Uhuru Kenyatta igirari ari wa mbere kuga devolution to thina mbere nayo no angeugire ndae fata na heo time ri ndingekirikirwo tiguo, but ari na will iyo ya kuga tukwa jena devolution muthenya wako wa mbere wa thirikari. Age na interest ya kwedi kwenda tha iciri ni angiathire na mbere. Koguo haria mundu ndo mwekira ni haramata muto, whether ni governor, whether ni president, it is very critical in terms of realizing the spirit of the constitution. All right. Mheshimiwa, ni maundu mareko makinyanirio negative no ngiuga ati maru a Kenya no maigue magitira ati maundu maru kumaria gatiba yokire ni makinyanirio, na at the same time no tuhe rating ciaku hari mwe nginya 10 gatiba to implementate atia mbere na kenduge ati constitution ni endekithitie kugia na waragania wa devolution na achievement ire ngiuga nene muno ihotete gukwa achievement ni constitution you know ni ati counties ni koretwo cikiatha na kweyatha kuuri tika kuria gutukire misused karwa adora madura goitini icio no marutithie ite icio wira uria katiba irugite na thirikari nene nayo release resources timely tondu yugite katiba yugite utanaga ya bia ciothe wabe release mbeca cia county ciambe ikoro ithite county-ini ni kwagaga uguo gakora county-ini cihurirwo bia cia mbeca ciahuruka urahe county mbeca ngugituka riria influence irorete kuhingwo. Koguo tungiherio maundu macio ma uhasama turute wira uria katiba yendekithitie na tuhe county tumikinyirie ikiro ciao toria katiba yendekithitie ndreciria no ihote kuruta mawira. Number 2 ni ati acio no metagwo county government metikire ati nio mahetwo uigiririki wa kurangira matura mao na kumakuria nigetha riri uti uthindukirwa national government na ni urenda bia ciuke kuriwe kaicego kakuriwe twagire kwikinya nigetha ukinyanirie ikiro cia kiria gwaku kurenda. Number 2 reke tuge ati as much as ni tukwenda gukinyaniria ikiro cia spirit ya new constitution andu itu umuthe niguo matukite athini muno gukira uria mari athini mbere ya katiba ino guka tondu akoreka utisha ndakora iregire na bia national ni riso mbeca ni thirikari cio ni rogotire mbeca no itirari ha supplier itirari ha ndora metagwo service providers. Thirikari nene nayo ikanyita uhasama andora metagwo service providers ugakora thirikari irorete ahoro trillion
a whole trillion ina makiria ma 700 billion inyitete mbeca cia andu kuu ti guteithia bururi na kuu ti guteithia katiba yagiririo umuthi gukorwo ati andu acio mara service mahera service andu acio ni marona indo ciao timely nigetha naguo bururi ukorwo wina circulation ya bia bururi ukora economically koguo turaga gukura economically to thirikari ni nyitete andu mateka kaunti nacio cioka ikanyita andu mateka bururi nduratherema na hau niho tuna thina. Njetekeria nyambe ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV o tugithiaga na mbere na ndereti ati kwina kindu gitagwo Stahili app na ino no umione thimu-ini yaku na ungimi download ikire na uguni uria iragikurehera tondu ni ukuhota gukorwo ukihotanira iheo citiganite. Urabatara ku download wike survey hau survey ni kuga ati wina ciuria cigana na hau uguo ugukorwo kiurio ugagicishokia na ugakiheo data na data yo gukoro rio ndigukorwo ati ni arucio kanoke na riu uhoro uyu ukinyaneire tondu wa unyitaniri uria wikuona endia indo mwanya matuka manene ta ma supermarket athondeki indo citiganite na riu wagura kindu ukaheo kiheo kwa muhiano ungika shopping thiini wa imwe ya duka icio ni ukuhota kuheo cashback na ningi ungi download kindu gitagwo Stahili app ucoke wikire special code ya Kameme TV oro hau ukaheo data bundles. Ndigugiciria kwe mundu utangikienda mwago tocio na ni njira huthu tondu no guthie haria thimu-ini uka download Stahili app neno ndire na nganja na ndire na ciuria iria cingigikorwo ati ni cigugukanja. Ndereti ni gimainie na ukinyaniria wa gatiba miaka 15 thutha ucio. Bwana Crispus tungitua kurania muingi ukuruhanetio nginya gikiro kiigana atia maundu-ini maria marahanika hoka ni maundu kurutithia wira gatiba na maundu maria mothe marahanika na matu mothe maria marahanika bururi-ini na ni njui kwina bili kuria bunge mheshimiwa ne gutwira uhoro wayo no ningi muingi ukuruhanetio nginya ha miaka 15 kana no kwirwo wiragwo. Well kiria gikitire bururi wari umwe before katiba ya 2010 but now we devolutionary bururi tugite bururi 47 koguo ungithi different counties urakora andu makuitwo na njira tofauti kuringana na atongoria aria makoretwo kuo na kuringana na various administrations cikoretwo kuo. For example no ukore ringi kuria kwari na governor wikarire tamu igiri maundu kuu ni tofauti kuringana na aria makoretwo na governor ta atatu. No ukore kwina kungi makoretwo na governor yes atatu but governor acio mathite magikuragia kuringana na uria marakora maundu mahana. Koguo o mundu akuitwo na njira tofauti but in general in terms of the governance ya bururi ni tukoretwo na a lot of progress. For example kwende gwitagwo huduma service hena maundu matakoragwo makioneka within our regions but huduma service ni hote guteithia mwananchi wa kawaida gukorwo ati services cia thirikari nene cia kuhi nawe. E-Citizen platform ino ithondeketwo ya digital ni rateithia pia ku break down barriers ati ni for example anake mundu ili no ahote ku register kabuni na kabuni ithie rute wira igie na tenda na hote guthondeka maundu maria make mahana. Kuo hena maundu tukoretwo tuna progress na hena maria depending on uri progress tukoretwo tofauti but generally as a country ni tukoretwo na progress. The problem is speed tire yagirire kwina kungi tucokete thutha muno because yes economy tu nenehete maundu maitu ni matukite manene but in terms of besha muhuko-ini ni kuthiete muno. Ugicompare maisha maria twaikaraga miaka ta 15 mithiru ati ungekorwo na ngiri imwe ni gukwira maundu fulani no tha ici ngiri imwe ndigwika maundu mau mothe. Maisha ni matukite magoro muno yet mbeca iria cie muhuko-ini cinyihite. Is it not as a result ya maundu nginya ringi external factors? Hena external factors contributing but haria katiba yago ni gutwarere kana devolution yago ni gutwara tutikinyite because to spendete over 4 trillion in devolved governments miaka 13 but how much revenue chirauma kuria devolved government
nginya muthenya wa umuthi The value of no 4 marahoya. The value of 4 trillion is not there. It's not there. No marahoya. For example, no igwa county ya Nairobi ina mathire ma 100 billion. Potential ya go collect Nairobi county ya over 25 billion. No mararogota 12. Meaning re magi kuro mararogota in full potential re magire hite mathire mao mothe na magire bere. Meaning re tutiraona value for money in terms of devolution. But in terms of services kana kuonekana yes twina otongoria hakuhi na ithuĩ yes no tuge ũguo nĩ ũkuona mũnene waku hakuhi but nĩ arakurehera service ĩrĩa wĩnayo aca. All right. Just want to lie down that nduge kaundu kage kuringana na kiuria gĩaku nĩ atĩ mungi nĩ kuruhanĩtio kuringana na right. Let me move to what we call public participation. Nduge atĩ it's a mandatory clause in the constitution nĩ atĩ thirikari ĩkĩenda gwĩka ũndũ kana nĩ kwendia indo cia mũingĩ kana nĩ atĩa kana gũthondeka watho nĩ yagĩrĩire gũkuruhania mũingĩ. No njuge atĩ public participation ona ciekwo tũtikaga kũringana na mũingĩ ũroiga koguo tũcihũthagĩra tu tarĩ ũhoro wa itu rĩa kũhĩtũka muoneke nĩ mwathi public participation no mũtina implement kĩrĩa mũingĩ ũrenda. Ũngiuga nĩ wega public participation ciekwo igakorwo igũtuĩka in vain koguo cikahingagia almost 3/4 ya kĩrĩa mũingĩ ũrenda. Bilio thĩinĩ wa mbunge mheshimiwa nĩ kũ address ũndũ ũcio. In fact reke nduge ũguo Bilio nĩ kũ address thina nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩka ũguo Bilio ũrenda tondũ no mũthĩ the constitution is very clear nĩ yathĩte nĩ tũreka ũrĩa arauga. Ũkĩũria atĩrĩrĩ are we going to enforce how the bill will address tondũ mũndũ nĩwe ũenforcaga ti maratathi na ti maandĩko. It is an individual who should enforce. Nĩ tũkũ enforce kĩrĩa Bilio ĩroiga nĩ tũkũ enforce kĩrĩa tondũ no mũthĩ ti katiba itũ ĩna anything wrong. The constitution is very good but are we enforcing? All right. Yes. Mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ siasa naguo tũtingĩkĩũtiga nja mũno tondũ nacio siasa no cigĩdrivaga maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Mĩaka 15 kuma rĩrĩa gatiba yokire rĩ nĩ ĩteithĩtie kũrehe kĩndũ gĩtagwo political sanity kana sanity in the political circles. Twaingĩrire thirikari ya Uhuru Kenyatta na kĩndũ gĩtagwo TNA-URP ya kerĩ ĩkĩingĩra na Jubilee ya Ruto ina UDA twahota gũkorwo na DCP 2027. In terms of political sanity I don't think iyo nĩ sign njega atĩ ciama ciracenjia o mĩaka 5 kana thirikari irathondekwo nĩ mĩaka na ciama njerũ every 5 years. Kiama stable kĩhotaga kũhe plan nene cia investors cia bũrũri. For example twĩna kĩndũ gĩtagwo Vision 2030 na Vision 2030 yathondekirwo hĩndĩ ya thirikari ya PNU. If PNU yarĩ kĩama very strong tũngĩkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ ona tũngĩrehe thirikari ya mũndũ gwĩtwo Kamau but kĩama-inĩ kĩa PNU Vision 2030 ĩ protected within kĩama kĩu kana thirikari ya PNU nĩ ĩgũ-protect kĩndũ gĩtagwo Vision 2030. Koguo mĩbango ya bũrũri ĩkorwo ĩbangĩtwo in a way that is predictable. Ũngĩthiĩ bũrũri wa Tanzania kwĩna kĩama gĩtagwo CCM gĩkoretwo hau mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo rĩ ona investor ũrathiĩ Tanzania rĩ nĩ amenya as long as kwĩna kĩama gĩa CCM mĩbango ya thirikari ĩhana ũũ. No thaa ici Kenya itũ ndũngĩmenya 2027 gũgakorwo hana because kĩama kĩrĩa gĩgakorwo hĩndĩ ĩyo rĩ gĩtiramenyekana. DNA ya kĩama kĩu rĩ nĩ gĩticiarĩtwo nonya. Koguo for example ũngĩthiĩ America Republican na Democrat moĩkaine marũgamĩrĩire kĩndũ fulani. Koguo no ũngĩthiĩ kũ-invest kũu rĩ nĩ ũramenya kũhana hana. Koguo political sanity yagĩte na ĩratũma tũtikorwo na investors nĩ maretigĩra gũkorwo me Kenya mũno kana maroka maka-invest mĩaka 2 makora na ndĩratũteithia. In that case rĩu ũrariba he icunjĩ ta irĩkũ ũguo iria cingĩteithĩrĩria? Political democracy nĩ ĩtuĩkĩte ti njega. We have not progressed very well in terms of organizing our democracy kana our political system. Nĩ ĩkoretwo ĩna chaos nyingĩ mũno na nĩ gwendo twĩrwo tuge atĩrĩ tukorwo na ciama nini na ciama predictable na ciraikara for a long time. Yes. That then would mean kwĩna icunjĩ cirabatara gwĩkĩrwo specifically cia kuga ũguo.
political parties authority kana regulatory ni ekwendo arore horo wa uria ciama cirathi cigicenjege, but the problem ni ati freedom yo twina cio ri ni cira allow. So if we limit those freedoms ri twina thina kuno nginya tuyurie ta country, do we need to keep changing political parties all the time? Kiu ni kiuria kia bururi, ti horo kiuria gia katiba kana kia atongoria, ni kiuria tia Kenya, do we really need to be changing parties every 5 years? Yeah. Mheshimiwa Gatiba no muno kiria kirarehe kwaga gukinyaniria mibango ya ciama ri na kiria kiratuma tuko tugicenjia goalpost mutu na kiama gikirucio kiki ni tondu wa political gimmicks ati manifesto citu twacingirira metha-ini ticio tura address kihinda kiu wahokia miaka 5 tarugera UDA yambiriire na ikinya riega ona ndethire makiria ma mwaka na nuthu riu mothe UDA ndungimenya tondu riu thiete igakorwo ati ona ni kuri ciama ciakoretwo cia thini wa UDA ci kindu gitagwo coalition parties umuthi imwe ni ithite igatuika obsolete twari na kiama ta kia Musalia Mudavadi muthi gitikoragwo ko ni kimeria uguo kwenda kumaso ciama ici ati nduracihe hinya wacio ci coalition parties urera gutigirira we tondu niwe main no watuika niwe muthamaki uimerie ciothe ithire riu wacimeria ndigetha u control o dictatorship nduri urathira no kono to nine uhoro wa dictatorship to address maundu to reka tiberenda na kio turenda dereva to dereva nicio cina thina ti ngari cina thina ni matereva. Alright, rege tukirekereria ni tukurania kana system taru iria twari nayo mbere ya bunge ni yarutaga wira gukirera ikuo muthi riria bunge yathuraga cabinet minister athuragwo from elected members of parliament ni hakoragwo ati wira ni urarutika tondu mundu ni mubunge na onagora cabinet ni bunge koguo ciuria ni rohota kumuriria bunge umuthi andu aya makoragwo ku muthi ona kiuria wa bunge ni hari mubango uria ciuria icokagio ukora kiuria no urie githimierie 5 kiuma ki emergency utiri mundu uragicokia gigacokio rire emergency yo yahitukire koguo system yo gakorwo ndiraruta wira uria kwagirire koguo ni ngiurio kono no turage system ino ya guthura cabinet outside urehe cabinet bunge thiini nigetha maundu ma muingi magacokagio with immediate effect no rute wira ukirore hano mu. Alright, Bwana Crispus Katiba ino ataramu na in fact mundu mole urari uhoro wayo ni mundu gwitwo Charles Nyachae ni ngugwetete hau gabere akauga ati ina a lot of activism muingi muno na ndiyo kana uguo ni wega hari gatiba ya bururi kana tiguo wega maoni maku mahana atia? Activism ti kindu kiuru, but the haria turi ta bururi ri tutiendaga activism, twendaga progressiveness. Ati katiba irarora atiriri mathina ma bururi wakwa hana atia twari na kindu gitagwo disease, illiteracy na poverty. Maundu mo mathina mari tonamo. But can activism deal with this issue? Asha. Maundu ma madiragwo na economic empowerment. Koguo activism ni njega, but bururi wa Kenya at the moment kindu gia bata muno ti activism. Turenda economic empowerment. Koguo katiba yago ni go focus ati andu aria marikira iti-ini, the state of officers maraheo iti marakorwo ndu mararora uhoro wa economy na ku-empower economy ya Kenya, health ya Kenyans, welfare ya Kenyans more than maundu ma activism. Alright, that is the focus yagire. But activism ni njega. For example, githima bururi maria mari na democracy, maundu ma mathina ma irio, ma education, matira mathina mau, then activism becomes very relevant because andu acio mena kila kindu marenda. So the issues ya freedoms, but tha ici mathina maitu kwina mundu ono tarenda freedom, arenda irio, arenda wira. Freedom cia bata muno ta economic livelihood yake. Alright, ni ngatho muno tuguthi uguo turekereirie na ni ndereti njege no na ni ndereti ndaihu na njari itangihota guthira na muthenya umwe no ni ndenda ndimuhe mundu ndagika imwe twambirie nawe mheshimiwa na ni ngwenda utherie kaundu ukungweteire ati Senator Gloria Orwomba ari ona ihoto cia gukorwo ari senator nginyagia ihinda riri reke twarane ngũnjiri ati watho akorwo ni tukurumira uria katiba itu yugite ni wega tu respect
decisions iria mekagwo na independent bodies koguo igoti rigikorwo ni ukuri nyarara na kuna independence ya igoti una independence ya bunge una independence ya executive ciothe ri riria cirimanaga gitio gutiri wira uguthi na mbere ni muingi ukorwo ukihinyirika koguo ngwiciria umuthi tuna mundu witagwo Kindiki umuthi niwe deputy president kwi mundu wikite petition witagwo Gachagua ya kuingatwo na atari na kihoto thiini wa giti kiu igoti rucio ringikatua cira tondu kiuria kiu ni kioririo pano ati gungigatuika Gachagua aingatirwo na kihoto ri giti giake ni agacokerio igoti rikiuga ati decision ya igoti ni agira ku respectwo koguo twetegeithia ati angituika ni andikirwo rucio ni igoti aingatitwo na njira tari ya kihoto ni agira gucoka giti-ini giake koguo ndwagire kuga tondu ni wanyure muma ati ndungiehera giti-ini tondu wanyure muma tondu kwi mundu aingatwo gutari kihoto koguo aruomba gukorwo ni ngatirwo na igoti ni reuga ndaingatirwo na kihoto igoti ni reuga kuheo gikititio tondu rikireho ria gwika atia ucio uranyure muma no wagire kuinuka aruomba acoke giti giake tondu igoti ni decide ati ni agire gukorwo agacoka giti giake akorwo ti uguo mugithi na mbere kumureha mushara kinya tamu yake othe no mutingi muingata ta kigui tondu igoti ni rimuhete order acoke wira uguo akorwo nduramwenda aikarire giti murehe mushara wake wa miaka 5 ira mitigaru ainuke. Thank you mweshimua ciugo ciaku cia muthia niĩ ngenda kuga atiriri mundu wothe wi giti-ini ahe gitio gatiba gitio kindu kiu gia bata muno. Number 2 mwananchi wa Kenya 2027 waheo kamweke ga gucagura mundu kahe gatiba gitio niguo tuhote guthi na mbere na njira iria yagiriire. Na ne ngatho muno ndikana mweshimua kiugo giaku kia mwisho ndigagikurekererio hangite iguru no njuririe akenya haria maruma aria maigua ruthiomi rwitu twirane ati uguo turacira uhoro wa constitution katiba ndiakirwo mititu ndiakirwo nyamu cia githaka ni ithu andu na ndiakirwo ya gutuhinyiriria umuthi tuga katiba ni ithu twathondekeire ko katiba ni itu tondu tindikiririo twatindikiririo ukira twagire kuona ni ati ikirutithio wira toria kwagirire koguo regime twamithura regime yaremwo ni ku implement constitution ukamieheria ukarehe regime iria kuhota guthikiriria Wanjiku tondu we niwe sovereign na aikuru ndukuheka gitio gia guta sovereign nduri no ndungi ni mathaa mathira ma constituted term ugakikira kati no karora na karora na kabiru nigetha ugatige kwirehera ati hitie na magego ya gukuria ugacaragia andu be ukuringia rui kinya hari orenda. Thank you ne njui kaundu kamwe karia tungiahutia ni uhoro wigimainie na ungumania no tutinakahutia tondu thutha uyu ni tugukorwo twina mundu witagwo Faith Ngethe na aumite kuria kwa EACC ni tugukorwo riu tukiurania miaka 15 ri haro ya ungumania nayo ikinyite ku no tukwamba gwika uguo twamba guthikiriria rugambi rwa rikiratha rucini rwa umuthi na njokia ngatho kuri mutaramu Crispus wa Thimba na mweshimua Gakuya kuma kuria Embakasi North ni ngatho muno ni njui ni twagia na ndereti njega. Asanteni sana, tucemanie mwena uria ungi tukiarĩrĩria ciĩgiĩ ungumania na kuigirira EACC kigeri-ini kia ni atia rutite wira wayo nginyagia hau miaka 15 mithiru.